Ugaikorwo ni mwihoko wakwa munene ma mwirero wa Muthingi TV ati ni gwikoretwo na weekend imwe kiagirire wega ona thengia wa maundu maria mothe maragithie na mbere na kuhanika guku bururi-ini amu ni maingi no mothe makiragwo maria mothe magitukoraga ni maitu ikihandite wega thaa imwe ya hwaini na mathaa maya ngwiraga ni mathaa ma ithue tuikare ndudu tukirunga igiri ciege maine na bururi witu muthenya wa umuthi ndirenyika guku thiini wa studios ari ni mweri imwe ya Julai naguo mwakano wa 2024 ndikire na niakona gitite guku thiini wa studio tuko tukigerekana nao ciege maine na mwerekera wa bururi thutha wa maundu maria mothe marakorirwo makihanika thutha wa ciumia icio igiri iria ikoretwo mirurungano ikorwo gitafanio guku bururi-ini ngumenyithia ati ni namba ire confirmito gukorwo ya ndora magakorwo magitemio ya kumana na mirurungano ino ya gutetia watho nderetia watho wa kigina o mwaka wa 2024 2025 ni andu matakunyihira 24 guku nao angi makiri ya 30 makiaga kumana nao kuinyukio ni thirikari na gutwarwo nyumba-ini cia kuhithio guku nao angi magitigwo na nguraro njuru maya mothe makihanikite gatagata-ini ga ciumia igiri kuria nao borithi makigirire thiini wa kuria mitani maragikorwo magitengeria andu aria magakorwo makirungana na kuregana na watho wa kigina nake President William Ruto yakikitie kuruta ndomiriri yake kigamaine na uria akioereire undu uyu wa mirurungano guku thiini wa studio cia Muthingi TV na mundu gwitwo Faru ni muteti kuma kuria county ya Kiambu na mundu gwitwo Soro wa Mangu ni aikoragwo ari kindu kuga ni IT guru agika maundu ma software ndenda kumanyita ugeni hwaine wa umuthi nawe murero wa Muthingi TV gwire ati no turumirire kuria ng'enda-ini citu cia kinyanĩria Facebook ni @Muthingi TV wathie kuria mwena wa YouTube no tagwo ni @Muthingi TV na ugathie kuria rurenda-ini rwa X na waranĩria na ithuĩ @Muthingi TV rurenda-ini rwa ndita mundu kiumbe thiini wa Instagram kana thiini wa kuria kundu gwitwo Twitter X no nyone Julius_Musho Instagram no tagwo Julius_Musho na tuko tukiranĩria tukorwo tugeria gwetha kihonia gia bururi witu muthenya wa muthi ndereti itu ni kugeria gwetha mwerekera wa bururi thutha wa maundu maria mothe makirikitie kuhanika gatagata-ini ga ciumia igiri nginya gukagutenerio kwa ndereti ya watho wa kigina ngwambire mundu gwitwo Faru karibu sana studio cia Muthingi TV ithia mwirero wa Muthingi nigetha tukorwo tukiambiriria ndereti muthenya wa muthi karibu mwirero wa Muthingi ucio ni cege jamba ya wira guku ni njuga kaingi nie ndikire mugeni tiria mbere na tiria keri na tiria gatatu gugikinyia guku ni njokagia ngatho ni gugiuka guku niguo ni kanya kamu gituhe tukohota gukorwo tukĩarĩrĩria maundu maria matukonie tagucio ona wiki ĩyo hĩtũkĩte ni wonete ni ukinyete handu kona youth ni maumirite barabara ni makauga that for now abutwarĩria maundu maria matwigie na ningi cokagia ngatho ni guka guku ni njĩtagwo mũrĩmi wa cege ni njuga kaingĩ njumĩte kũrĩa mwena wa Gatundu North kũrĩa kwa mũmbunge ũrĩa mũĩ mũtũrĩku mũno wĩtagwo Kururia ngauma wadi gĩtagwo Gĩthobokoni itũra rĩtagwo Makohokoho kũu nĩkuo nyumĩte ndi mũkĩru mũno guka guku ndikwenda kuga maingĩ tondũ nderethi niko tũrakĩingĩra ngĩthia andũ othe arĩa matwĩrorera ni ndamakĩria link ni marona kũrĩa TV ni mathina mbere gũtwĩrorera tutenderi ici cia finance bill na ndemere mathikĩrĩria wega biũ na tũtũrĩ andũ athomu tũrĩ athomu gũtagwo na Soro ni njugaga ndĩ thomeire maũndũ ni fact njikĩte business administration especially in finance na career yakwa kũrĩa ndĩramĩkĩra ndĩrĩ o in the finance area kumbe haha tũtingĩkĩheana matũhũhũ tũkwaria ndĩtoirie irie karibu sana yes Soro wa Mangu yes karibu tirigaine asante ithie mwirero wa Muthingi TV nigetha tukorwo tukĩambia ndereti tu muthenya wa umuthi asante sana na ni njĩtagwo Soro wa Mangu na ndi mutaaramu wa maundu megiĩ computer ama software developer by profession na muthi na bena gutwirorera muthi tuko discuss maundu maitũ tuko discuss maundu megiĩ Gen Z finance bill na direction ĩrĩa bũrũri ũrorete na njĩre andũ mathina bena kũrũmia thayũ rũciũ kũrĩa andũ magathie street-inĩ andũ makorwo me careful tutikwenda kũigua mĩoyo ĩngĩ nĩ yũrĩte asante sana karibu ndĩra twarie nawe mundu gwitwo Soro wa Mangu yes muthenya wa rũciũ kana in the past 2 weeks nigukoretwo na mirurungano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ rũciaro rwa gatatũ rwa Mau nĩo tukiuga nĩ Generation Z na ũndũ ũmwe na Millennial na Generation X manyitanĩte othe makaingĩra thĩinĩ wa street ni kuga nĩ kĩndũ marakiuga atĩ nĩ gũtetera ihoto ciao muthenya wa rũciũ calendar yao nĩ rauga atĩ nĩ magakorwo makioccupy kĩndũ gĩtagwo CBD nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mateta mao nĩ makorwo makĩiguĩka President William Ruto ni akorirwo agĩteanĩria watho wa kigina wa mwaka wa 2024 na 2025 hihi hena bata wa ithuĩ atambe ũnjũthĩ
gutire tugithie na mbere na gutabania mirurungano ona thengia wa uria twendaga ni wakorirwo ukihikio woni waku ni uriko twambiriria hau thank you muno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. I think kũringana na debate ya ira rĩ andũ arĩa Kenya othe ira nĩ tweroreire president akĩũrio ciũria na niĩ hakwa niĩ mwenyewe rĩ ndirona kai president ara understand mathĩna marĩa twĩnamo ta bũrũri wa Kenya tondũ andũ mahota rĩngĩ gwĩciria mũno nĩ finance bill rĩngĩ andũ meciria nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtongoria, but I think currently twĩna thĩna na gĩthũngũ ingĩwĩta economic and social crisis tondũ andũ aya young aingĩ ao no ngĩramathikĩrĩirie marauga nĩ andũ ogĩ mũno marĩkĩte university no niĩ nginya andũ gĩthũngũ kĩrĩa mararia na andũ marĩkĩte university rĩ magekora thirikari ĩrĩa ĩbatiĩ kũma-createra job opportunities rĩ nĩ ambia kũ raise taxes iria cigũ-scare away investors mathiĩ ma-invest mabũrũri mangĩ toguo nĩ ũkũgĩa na vacuum kana nĩ ũkũgĩa na deficit ya opportunities thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩkĩo ũrona atĩ ona president arĩkĩtie kwaria still andũ matirĩ maraiganĩra ngoro-inĩ ciao tondũ yani harĩ ona kaũndũ maragucanĩria tondũ ona president no agire kũ justify atĩ finance bill nĩ ĩrarĩ njega nona nĩ tarageria tũrageria kũgucania tũrageria kũmũra finance bill ndarĩ njega na we arageria kũ justify akiuga hena andũ marenda rĩngĩ gũ compromise agenda ciake cia gũkũria bũrũri no rĩu nĩ mũndũ ũtarĩ watuĩka remorseful kana yani ũtarĩ wetĩkĩra atĩ nĩma ũndũ ndwarĩ mwega rĩ you see ona andũ arĩa marakorwo no makũjaji mone mũndũ no korwo rĩngĩ ũratwĩra tũmaũndũ rĩngĩ wambe ũtũ-sweet talk hanini then after some time tũkore hati ũndũ wathiĩ na mbere nĩguo shift focus nona na nĩkĩo andũ marona atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ ndũkamba kũrũgama nginya rĩrĩa tũkuona actions nona kana rĩrĩa tũkambia kuona atĩ president at least nĩ ambĩrĩria ciĩtagwo proactive actions cia kuonania atĩ nĩ mabũrũri nĩ wambia gũ take the right course. Good. Mũndũ gwĩtwo Paul. Yes. Okĩũria kĩu ndakorwo ngĩũria mũndũ gwĩtwo Solo wa Mang. Generation X nĩ rũciaro rwa gatatũ rwa Mau. Mũthenya wa rũciũ nĩ maharĩire wakorwo occupy CBD nĩgetha mathiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ mateta mao nĩ makorwo makĩiguĩka nĩ thirikari. Na gũkinyĩria hau tũkinyarĩirie rĩ maandamano maya nĩ maciarĩte maciaro kũringana nao nĩ maingĩrire street in the past 2 weeks na magĩkorwo makiuga marakorwo makĩendekithia ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2024-2025 ĩkorwo ĩkĩeherio nĩ President William Ruto na agĩtana press conference akiuga atĩrĩrĩ ndigũ-sign watho ũyũ wa kĩgĩna nĩ twaweheria biũ biũ. Nĩ ndĩrenda tũke twarĩrĩrie details iria arakorirwo akiuga mũthenya wa ira no tũtanambĩrĩria hau rĩ hihi nĩ ona hena bata wa maandamano maya gũthiĩ na mbere na magĩthiĩ na mbere na gũtabania gũkũ bũrũri-inĩ hihi nĩkĩ President William Ruto atarĩ aranyita kĩrĩa mbeũ njĩthĩ marenda we anyite atĩrĩrĩ ona ngwenda twanjie I'm a part of generation Gen Z tũrageria discussion ya maybe an idea people who don't know I'm part of it. Yeah, sure. Nĩkwenda gũcokeria ayuthi ngatho mũno na niĩ na ngoro rĩa twokĩte hakuma rĩrĩa twanjire gũka show ici rĩ nĩ mũndũ ngoretwo ngĩarĩrĩria na mũno tũkageria ũhoro wa mawĩra. As my friend Sora has said, what they are facing now is economic and cultural issues. By the way, gũtirĩ mũyuthi ararũgamia haya arauga ndĩrenda wĩra atĩrĩrĩ twagĩte wĩra nĩ ũndũ wa ũna nauna marauga atĩrĩrĩ tarĩu wakora mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake moete atumia ao makahe mahe maobici mathikĩrĩria kaigua mũtumia wa president aheo bilioni 1 gũtinda kũrũra agĩthiaga mahoya haha na haha nake mũtumia wa mũnini wa bũrũri nake nĩ aheo mbeca cia mahoya kũndũ mathiaga mahoya na makurusedi. And what they are saying is it is not actually wrong, but morally right that does not make sense with us at this point. So the issue of the finance bill was one of the issues. No, but really, issue that tunayo it goes far much beyond the finance bill. Ndio tukuna mtogolia wa bũrũri na nĩguo akiuga akainda vile akaruga atĩrĩrĩ ofisi ya atumia acio nĩ mamba mameheria the office of the first trainer and the second trainer mutumia nĩ mũcara wa mũthuri na nĩ aandĩkĩtwo haha ndũgĩkuga nĩ mũtumia gũkũ kwandĩkĩtwo. Let's first of all do away with their spouses. Bako nĩ makũhũthĩra mũcara mahũthĩra wao ayuthi nĩ marete maũndũ maingĩ mũno nĩtarĩte mahoro ma position cia CES because you know tukiwa president in his justice and his mercy
ndari go muno niki ma CS maya rahe I the right to study in the constitution you know position that are not even illegally ne ruta jagua ame millionaire mathia na ndege guko maitangage ne ruta maura uyu muthungu wa roiru wamona acio ne methagero iti CS aruta Minister Domanga arugamite mbere wa Range Rover Land Rover Jeep na makari ma mithemba ucio acio nio maretherwo mawira nio maretherwo nginya mahego mawira matari katiba-ini ni ndihandite segeri ni ndanaga muthenya ungi ha ngikwirania principle yakwa kuma Ruto ingiranire ngeto uru muno kanyingi ni kubathe kuma ni ni Ruto atari ngenda na mbeca nyingi no kuma Ruto ingirari mbeca iranyiha maũthĩro marongerereha kuma ni ndero ndenyitie muthio no ya ni mbeca citu mararuta ngwa ati gutiri mundu mugikuyu wendete gutiri mundu wendete gutithia wira wa gitate so this is it I start ni ndenda mu youth nyina ni tigana haria ngiri mwandikira ndikwa na employer wakwa kanya na kuria ngiugireria njereria ndeheire insurance no ni na ngirora chats ino ciakwa ni nderaga youth umirai na ndire gutigira ruo ndagwa ndigwitigira ringi what we want to go down we want to go there na maundu ni maingi finance bill no takemina no mundu kwanja kunyitwa ni homa kanja kuruta kemina no murimo withiini no thikiriria no wona mundu aji gwathimura keri ni twithina hario no twegwika ri kuhio horori na tuka maita maingi atiriri ungiona haria hukwere witaga mai nginya hukweke atia no mai makinyira haria hukwere huko ndingikira iri mari na ki rina mai hekire ndenda gubuatithiriria nakio na wakorwo waririria atiriri the reason as to why we uranda maumire muthenya wa rucio makorwo magitabania mirurungano ri ni tundu President William Ruto ni akirite iturwa thiini wa thirikari yake iria ciria against the constitution na wagweta wabici cia the spouse first lady na second lady na wakorwo kigweta horo wa CAS but President William Ruto ri in the 2 weeks ayuthi makoretwo magimira na kwandamana ri ni akoretwo akiuga atiriri aikoni uguo murenda ri wabici kwambiriria umuthi kwanja umuthi ni mweri 1 ya July citigukorwo igibandwo haya CAS ni amba meheria ginyanagia riria akona ati bururi no eka kindu gitagwo economic stabilization na to uguo tu ni ugite atiriri ni aguthie to that further extent gutigirira ati ni makorwo magika extravagance in the government ndikorwo kionekana ringi hihi ni mawoni mariko mangi murenda president akorwo akirwa namo nigetha mirurungano eno ikorwo ngorage ario ri atiriri he ungithie gwika interview ni weko interview na tiwira rutite ko mapago gwika gukurora maguthima magathima ko gosete yaku makono ri hana iri nijuga hero kamaro inite auga atiriri mugunda wekora wajagia ki wajagia na rutere mundu wira mutwe mwega ri president wira mutwe mwega ri akemera ayuthi matire wira ri you know we don't expect this from him we don't expect this kile kitari ni gutwira tuiretie ngoro ogo ndako example ya mbere atiriri position is yes ri in the first place we did not expect him to reason like that you know we have a problem you know our problem and the issues we have with our president goes beneath the surface in the first place did you expect them utongoria wa bururi mundu ramenya yuthi matire wira akokire ituro itaina kurire in the first place he was wrong in the first place nikaza atiriri onako era hashtag ya thikura kumona wa Ruto must go Ruto must go ni uri Syria no turete agikatia no turete agiciria because in the first place icon ya title cia CS ri icon no turamura it is wrong we are the one who is selling him it is wrong I have a finance bill niguo kutoka tutiramienda because at this point tutirenda ki we don't know what the accusation akameforce up to the point that no ngia tururungana ni weke atia in the first place no mundu tu mwe bitu no thikiriria na ngoya atiriri mugunda we kora wajagia ki wajagia na rutere turore one mugunda wikiti atia ona tirutere rurete na mugunda na ndagarira ta ukinya katakata wake ndagarira ukinya katakata in the first place machuku mato na mother isire it is social it's more issues it's morality issues social issues and economic issues todo nikita kuleta agiakinya president ni ekwajia ni akwandika CS wira itumurage niguo ururi makarehe kao makamahe ma office mama mahege mbeca nyingi muno ri ndagitari si baba ikiurura na ri madagitari gwena madagitari mena thikuna ita wandu baba na makiurura ona kabanga mbega keheria mbeca cio mahega kao mama mandike madagitari mama mekota but in the first place agikora mate uhithi ni turamera ni ururi that means these people are not right in this office that they are in and it's part of Generation Z
we have a vote of no confidence. Taru onagiaganaga there's a situation litagire guthie the way litagire guthie the wayo. So the issues we are speaking about here, it is moral issues and economic issues. Todo aikawa niguo mekite do you know gukona abugiro ma twagire kule makiuga atarathi kule ninyone chike nyama cia minofu. How they are treating us in the first place, we are not, we have not paid, we don't want to make peace with it because agukakitero makirire amire ne usine makirire ndio tutigwe kate tigukira tugamiro hau mundu gwitwo solo niki giki President William Ruto afati gukorwa kirora thiini wa structure ya government yake akorwa gicenjia tondu wa riri president hera ndora mamurigiceirie na president mugima kuga ati ndarowi ati a Kenya matirendaga finance bill twina abunge aingĩ muno parliament ina andũ aingĩ muno arĩa mauga tukiuga ati ni ako represent muingi actually ona ni hari andũ tukinya tukauga we are overrepresented as people niki hihi kigituma ona thegi wokorwo ati we are overrepresented but the president ni aroka kauga atiriri I didn't have this kind of information ati a Kenya matirendana na watho uyu wa kigina wa mwaka wa 2024 2025 hihi ni ha maundu matarathie wega thiini wa structural governance ya mundu gwitwo President William Ruto. Asante sana gwenda kuga atiriri bururi wa Kenya ungirwa history na onogirwa regions ira tukoragwo nacio tondu ni kuri Mount Kenya region ni kuri western na uguo Rift Valley pia kuri atongoria aria legendary yani abakuma tene na andu amako mahekete gitio taru ngithi kundu ta Githiri kuri andu prominent andu ta Fred Matiang'i andu ta Obure na andu ingi muno itagicinda ngigweta andu acio ri ni andu mahetwo gitio muno ati ni mahota nginya guthii makaria on behalf ya ruriri na andu makagiri atu uguo andu acio mauga ri ithu ni iguo turenda ugiuka taru Mount Kenya region ri kuri atongoria aitu makirire aingi muno taru ni twari na andu ta Peter Kenneth ni ndio kuri athire ni twari na andu ta William Kabogo ni twari na andu ta Mwangi wa Iria wanyita ona andu arĩa me thirikari-inĩ andũ arĩa mena heshima ya andũ arĩa athuri tigaru MP maya maroka juzi andũ ona itoĩ kana mahetwo kĩrĩa nginya gĩthuri taru for example tũngĩcoka Gĩthii-rĩ thaa ici andũ arĩa marawakilisha Gĩthii-rĩ nĩ andũ ta Osoro ũngĩrora nginya temperature yake thaa ici-rĩ nĩ mũndũ ũrageria kwĩyaka na ti mundu ati wina connection na mundu wina integrity nona taru mutaga fogori hindi ya Uhuru ageragia kwendia nyamũ etagwo BBI ri andu ni mamekararitie muno tondu reke ndimete mahiti atongoria ria mahitire mathiaga kuria matura-ini makera andu ihi nyamũ etagwo BBI ti njega ni nyamũ ya Uhuru athondeka nigetha ethere iria giti nigetha create itonga icungu no anyita no riu ri andu ta Gabogori make deploy ne Uhuru mathi ma convince andu uhoro igeke BBI na riria conversation ya biriye kuyo ne andu ta acio ri andu ni mambiriye riu kumithikiriria na andu makiambia kurania hey no ganya mwino Uhuru ageria kwari uhoro wayo ri ogatinya munju niki tondu Murta Gabogori ni mundu mukindiriku mundu hetwo kiria ni athuri na mundu ucio ati ayuka gukwariria eta mutongoria waku ni aramba ukana gitio anita na understanding nigetha aramba akwa atakana nona ndarakwa taru ngira ma MP maria twina mother is Mount Kenya sorry to say so conversation yao ni sejetie andu amathi kuria taru tukuruta State House mambie kurania atiri we connected tap cigana cia mai ni misi igana u connected na thitima connectivity ya internet ri thiini wa kuria umete ri ni misi igana uhotete ku access internet ru mathie kuria I think kuriga ungimara uria marembia vutha ici ri ni kurania wewe kana ngari muthemba uriku mwana waku rathomera thukuru iriku ura invest yani ni maundu mariku wewe ureikira we personally ranyita na ru conversation ya asenji uguo bururi ugathie ukora tondu president aracokire gwikora athirukirio ni psychophants andu ta Osoro ru twina mubunge Oscar Sudi nake ukora ni mundu athi kanitha-ini athi akaruta mbiro ni 20 mutumia yake nake akarugama akauga ndarugamire ona nie cia kwa inyanya akayana 28 million twina social and economic crisis nera ingirire atia
ayuthi atoni mari ke university ri nimekora matire mawira haya atongoria ya mabati to create opportunities nigetha at least ayuthi amage na hope ri andu ako display character ya gukome interested makonania opulence na kindu gitagwo extravagance atirundi ndenda ati ngagutwara basement yakwa ngakonia ino ni Range Rover ino ni ya milioni 28 ino nayo ni ngari muthemba fulani ni ya milioni 25 ni onete nginya president himself aroka TV ini egrete tha ya milioni 2 kauda suit ukaigwa ngani ya milioni ni ya ngiri 600 muzivi guo mwenyewe no ngiri 150 na mundu ucio ni aroka akwira atiriri Kenya twina thina wa ki twina thina wa mbeca twina financial crisis na ndio ndiga atiriri ayuthi atondu ni tumathomithetie ri na makohega ri na mena access nginya technology tarua baba witu matengihotire gwika maundu maria ayuthi mareka tha ici tondu mangiabangire ka mucemanio hatumagwo kimobilizer kimoyo gaika he andu ucio mbeca mucemanio ucio andu makahura mateke na magathie njitikiria nguya kiure giki mundu gwitwo Solo so hari maundu mare tukoretwo tukiraise na President William Ruto na amekite ukinyaniria hau ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ muthenya wa rũciũ twina timetable iratwira twi maandamano muthenya wa rũciũ hihi niki bado turathi gutigirira ati nitwa push nigetha President William Ruto akorwo akĩigua taru kuhe example na mũmbunge witu ona thengia wa president kuga andu mambie kwarĩrio na gĩtĩo thaici ũngĩingĩra ng'enda-inĩ ciake cia social media no arathi na mbere na kũrumana no arathi na mbere na kuonania opulence akonania ati rĩu niĩ ndathi na jeep niĩ ndathi na wagon ati ya milioni 20 ati nigetha rĩu wone yani hatirĩ harakinya handũ rĩrĩ andũ aya makonania ati nĩma nĩ twetĩkĩra hena mahĩtia but then what do we do to taruri ndũngĩnjĩra sorry njoke ngwĩra atĩrĩ we ona thiĩ na kũu nĩ sorry wanyita no nginya wenje ati nĩ pole mũno ĩ na ũndũ ũcio ndigacokera rĩ wonanie sign ya remorse na nĩ Gen Z ngwĩrie nĩ ayuthi very sharp na ayuthi very intelligent na nĩ andũ marahota gũkwanalize nginya ũguo araria makamenya kana mũndũ ũyũ araria nĩgetha atũkenie kana kuma ngoro-inĩ yake rĩ nĩ aherete na maũndũ macio ndegwĩka nanyita to tarũ nyamũ ĩno yetagwo finance bill rĩ of course nĩ rakĩrĩ na tũmaũndũ tũingĩ twega thĩinĩ wayo na tu tutirareganaga na tuo manyita no rĩu rĩ andũ arĩa matũmwo nĩ Ruto mathi makendie finance bill kũrĩa macinani rĩ mũndũ ũcio aramba kana kĩratũ kĩa ngiri 600 manyita mũndũ ũcio rĩ tarũ gwitũ rĩ gatũ no thire twacagũrire MP mũyuthi ũyũ twacagũrire rĩ wamũria atĩrĩrĩ tenda iria ciothe ũheanĩte kuma rĩrĩa wacagũrirwo rĩ nĩ ĩrĩkũ ona ĩmwe ũhete mũyuthi hatirĩ wanyita ũkamũria ICT hubs iria cia empower ayuthi nĩgetha mahota gũ create digital space na opportunities rĩ ciha hatirĩ haya ũkamũria ayuthi aya rĩ maũndũ-inĩ megiĩ sports na maũndũ marĩa ma empower ayuthi activities ciao ciha hatirĩ warora maũndũ macio mothe tarũ twina mbeca nyingĩ mũno World Bank na organizations ingĩ mararuta cia climate change andũ mambie kũhandaga mĩtĩ nĩgetha bũrũri witũ ũcokie mbura na imera ũrĩa kwarĩ tene wathi woria mwecimu wakwanyu maũndũ ma climate change rĩ nĩ ũra involve ayuthi agatũndũ north nĩgetha makorwo nao makĩgwatĩra kĩndũ thĩinĩ wa process ya kũhanda mĩtĩ hatirĩ mũndũ ũcio amũria ciũria icio rĩ akũruma rĩu ona wĩrĩtwo ũguo rĩ ũkwaga gũthiĩ street-inĩ nĩkĩ no nginya ũthiĩ mũndũ gwĩtwo Paul yes hari kĩũria very critical tũrorania mũthenya wa ũmũthĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩaga kũ associate mũndũ gwĩtwo President William Ruto na ũma kana wĩigĩrĩrĩki nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa hihi akoretwo agĩka thĩinĩ wa ayuthi marathiĩ na mbere na kũrũrũngana rĩ nĩ metĩtie na magoka na hashtag ya Ruto must go Ruto no nginya ehere wathani-inĩ gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa ithuĩ tũrĩiganĩra Ruto ehera wathani-inĩ hihi ndũkuona ta President William Ruto ihinda-inĩ rĩrĩ ena muscle cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo agĩcokanĩrĩria bũrũri rĩrĩ tũraumĩte ririkana tuma covid twaringwo nĩ drought twoka tũringwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mbura ya munĩko so bũrũri nĩ ũkoretwo ũkĩgerera maũndũ maingĩ hihi ndũgwĩciria he still has a chance ya gũturn things around okay ngwĩciria atĩrĩrĩ mau maroire bara yani nene mũno makĩrona na Nyakerũ no matũthaithire ũndũ ũmwe bara ndĩrĩ kĩ ndĩrĩ mwago
ndire mwago makiuga tucirage na ki tucirage na karamu. I think ogera he mabũrũri mangĩ ogera mabũrũri ta Sudan, you know, if you learn politics ogera mabũrũri ta Sudan kana no rere what is happening in the western belt. Mabũrũri maya moko ona moko matho kwagĩa na kĩndũ gĩtagwo uprising na ma outstar ma president mao ri kwagĩa the nation, you know, goes in a state of anarchy. Ni ihoya yakwa ri Ruto must go. Ihoya yakwa Ruto must go. No ihoya yakwa ni riri, you know, Ruto to reconcile his shadow. Nathikĩrĩria amenye nĩ wewe na amenye ndari ho kuri wandira tesi aria ba muteithire kuona giti ari ho kuri wandira the citizens who voted for him and who made him the president. Ogana polita wa Southern Sudan ma out Bashir ni odo wa with the same thing that's happening in this country today. Mafuri wa ori kwagĩa na the military junta na ukigĩa na gikundi kingi atakia Al-Shabaab, what you know Al-Shabaab matore maro akinyo muthi at this point tugajikoni tuheria Ruto ri na tuke jeshi to nioya matamu motongoria ri ona gutiri mundu na turate ndio wa Ruto kurehe economic disharmony na country ri tukako na bũrũri mwega without political stability ri tutikahota kuona mawira na turahura Ruto niguo eke atia niguo tondatharikete mawira. So at this point tugenda out start to thaisi kana tugenda kwagĩa na economic instability. The solution will be much worse. To kambuni irokete thoreke taru nigweta kambuni ta yakwa kora nigweta thoreke mawira uko thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ri no mabe hold you know, they can hold and watch the space. So this is it. So get already Ruto na no ndurageria na muno na Gen Z. We are creating even a space in, you know, space in the X, and we are altering our issues. That's the best way forward. Our Ruto must go. You know, we are using this as a metaphor. Ruto amenye rusema to mwinga tayari kwa to katia. Tayari kwa to reda. So my belief is what we are doing ekitwari na miario. Ara yako igwa to ogwo mara kire for finance bill. Ndikiuga nayo ogwo mara gicinire abunge kwa mucie. No gwashira in the first, you know, it was a, I mean, I'm not praising the criminal activity that was done. No gwashira heka rukega muno turaikire. Konia bugate ma ati natogema to makoria na gothurwo wathurwo na gite. That's not the end. That's not the end. But wathurwo can represent your big stomach, wathurwo can represent wajikore wa gothurire. So anyone to see this, oh ayu no me marathie buge ndire guthie buge ni wega no buge ni mata ko ari buge we ndio kwa sinagwo no ni mama kire they thought they had immunity no my buge it is very highly protected. Yeah, sure. No mogere ko there is nothing like immunity iyo message mari nayo na riu ni wanu wakwa ni riri ai ndo mekire kaundu muno ni ndikuwa gucina kimone ico kwa ni wega muno ri no kimone ico kwa ni athomire kaundu aturangithie auga turathi nyama tukaya minofu tondu ena immunity ya the executive tukumukora kwa mucio tukore nyina kwa yari ndikana wanyita. So I think ne democracy tuirakora and the democracy grows. USA United States is the mother of democracy. The money independence ya 1776 ngo money independence we go magire president wa wabere no ngera history ya ori nimokete kona ni na president wa Jeff Kennedy akakoragwo niko na Martin Luther King ale magiria guteta makoragwo but no more agora people democracy grows organically. No Nigeria. You cannot fake democracy. Democracy grows organically. So I think niturakira gamuno ni ndigehoya tuherie Ruto by the way. I would even pray totana moheria ri if we can be able to match up na Nigeria turauga totana we come moheria ri to this is what you need to do. You know the power that you have on your heads, we donated it to you. Negative donation, we donated it to you. Na niguo toko donatira ri and you be the custodian of the power. We have just given you a mandate for a certain period to represent us, but not to represent your views. No, Anita. That's how democracy grows. For you, Kenya, we are on the right direction. Now, compare what you know, and talking of Africa, Tanzania, and Uganda. At the you know, I was so happy. Why you got that? At the Kenya, I use the for the money. Ayuthia Kenya mauga manda kwa borithi ki kwa borithi mari no Uganda gutiri mundu muyuthio ngiruga arore kwa borithi ari mauga na moite kuma kwa borithi ki Kenya mari because we have come to understand that borithi acio we have employed them
they are there, the power they have, we have donated them. Now get katiba ya Kenya, the first page you got the power belongs to the people. So I think nikienda muno na democracy ya Kenya rathi grow it from one step to the other. Na I think you're the right trajectory. Na gwiciona mutongoria wa bururi ni ronire ni rathondekire space yake X na invite youth kule muno wa X. Athikire uria marauga. Na gwiciona nona aize mago uria gubatie because acirere mari kuori riga ya shakwa ri acio moe kirima nganagia katia na ngeba kagutire tuthi auto kirima tioke tuthia tuthota tugathi gucuna kirima guki kirima tioke rathikiriria na ngwiciona ni tro bia doing ni na ngwiciona muno nyongeri gathi wa gacagwe guka kuga ati kirima ni hara kirima ni sege ni hara kirima ni ndihara kirima ni no thikiriria ni ndihara kirima. I want things done the right way. You know, we want to come out tribeless no anyita tondu ule wathi atarira riu ndigathi wa gacagwe ithe kuga ndahurwo ni kimanation ngwa agatheta kirima to lose focus from focusing on economic and social issues that we are facing in the country. Tukajia kula kirima twaji kuhurwo, but if we can undo the tribe, akawa tuharie kirima tuharie ukabira cio tukonagwo twathura nduri you go there to sort the issues, and this is not the Koikoi and the Khoisan government economy to nikurite nima. Yes, so ndoko tukiuga ati katiba article 1 of the constitution ni hete all the sovereignty power to the people. Toro ni atiriri, is it right kuona ati biraro ni ciingira thiini wa streets gukorwo magikorwo ati ni moka ru guthararia arurungani wa keri president ni akorirwo kiuga ati andu aria makorirwo make infiltrate maandamano macio mari criminals. Going forward, do we kana president aikare thi acoke a test kuri maundu mamwe hihi atakoretwo akimamenya wega? Okay, udule kuri ni atiriri president witu on several occasions ado no manotete ni mundu wa double speaks todo ayugia cioreta criminal niwe etaga mahasla na ametaga vijana wenzangu. Muthenya uria andu marugania makiingira parliament ri naga press conference kanini na akeria eso bita na niho etire andu criminal. The following day the same president aitia kometa criminal akimeta my sons and daughters. Togo meria president sometimes ndiri ndakwe kuona uritu tondu muthe na igetu kuria marenge the same person aige reke turi ngima na udadagire kwene atiriri andu aria mathia parliament ri menda ko make statement on I think ever since independence of this country gutiri kwagea na maandamano magathi maka break ginya fortification ya the parliament itself. Rĩrĩa turite andamanĩte bũrũri wa Kenya na ona ndigwĩciria nĩ arĩa hota ginya ku break fortification ya Supreme Court. Ta imagine ati haria speaker wetagura ikaragira ati kimona kia Gen Z kehuragira selfie kigiria magoro iguru ucio wari undu mwe wa kumakania muno. Na by the way, I think that was a good statement at the bũrũri wa Kenya. Na likegwire likare nini ri ma constitute up to I think 60 to 70% of the Kenyan voters. Nasio magi aguthikirio ru tha ici turaria. Iyo ni force imwe so lethal ni kuga atiriri tha ici magi oyo ni warlord kugigena warlord thini wa bũrũri wa Kenya ni urikana kwanagia na radicalization na gwathondeka tu group ta Mungiki. Na Mungiki ri ni twahotire thirikari ni ahotire ku contain tondu na indo utekire na technology ici cia X na andu ciothe ici iria Gen Z mare organize nacio. Andu aya tondu ni andu athomu piuri ni andu sophisticated ri ni rigire ginya maruga me ku hack system ciothe cia bũrũri wa Kenya na ginya ni maigite ni megũcera kure wa KRA na no mae gũcera physically mathie ma corrupt data yothe tondu yothe thini wa cloud. Ũguo ni kuga atiriri ayuthia ni mabatie kwamba mawe maikario thi uririkane aya ri ni ayuthia matiangi andu amambite magathoma literature na magathoma fasihi no uririkane mabuku marathomaga maragio horo wa siasa mbaya ta ibuku ri mabuku maria twathomaga metagwo atia Kifo Kisimani sijui hari ibuku rigetagwo Kigogo mabuku macio mathoma ri tondu mabuku macio na fasihi na literature no ni ikoretwo ikionania the science of bad politics ri andu aya already mambite makaradicalize ni githomo kira mathomete in the universities, in the schools. Number 2, awithia ni aria matahuragwo tondu hindi gwakinyira giboko gikia baiki guothe
na tha icio he bara ungihura mwana waku andu makuoyaga video ukihura mwana ucio waku na ni iboko ithatu kana inya cia kumo discipline no ndakwira nginya we ndi gwetho ni getha mai gucarimie no ndahura mwana waku ithuĩ nĩ twahũragwo nĩ mami witũ na twarwagwo ũguo tu kwenderio guoya tu mamu wanyu akorwo ũguo tu akwenderia guoya ũkamenya haha ti hatheke no rĩu ciana ici ciĩtagwo Gen Z tondũ ithuĩ tũkĩrĩ millennials aya matirĩ mahũrwo na matirĩ menderio guoya nĩ ũronire nginya arĩa marũrũnganaga ũmwe wao ararathagwo akona ũũ nĩ arathwo nĩ agwa haha no ũndũ wa ũyũ gũcoka na thutha agathiĩ ona mbere kũmatch na rĩrĩa maingĩrire kũrĩa parliament rĩ wa mbere makĩamba makĩrĩa nginya irio iria ciarĩrĩirio ambunge irio ciarĩrĩirio ambunge makĩamba makĩrĩa morio barĩ irio maugire atĩrĩ tũkwenda gũtest kana ambunge tũ nĩ marĩaga balanced diet agere makĩingĩra kũrĩa magĩthũka niĩ ndamakire kuona atĩ thuti ĩrekagĩrwo nĩ sergeant at arms ĩkĩrĩtwo nĩ kĩmwana na mũthegi ũyũ ũkuagwo nĩ sergeant at arms na we nĩ wĩ kuma tene ona rĩrĩa twanacera mbunge tondũ twanacera mbunge tũgĩthoma civic education kũndũ kũu wambaga kũingĩra na ũkenyihia na ũkamba kũinamĩrĩra ũguo rĩu arĩa matonyaga kũrĩa nĩko marĩ a mũcere makĩhũraga selfie hau nĩho ndĩrowania atĩrĩrĩ parliament ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ nyũmba kana nĩ ya mũingĩ hena ũndũ itanarĩkia he kĩũria ingwendaga kũrĩkia rĩkia ta rĩu tene rĩ gũtiarĩ na TV cirokire flat screen gwakorwo na tũ TV twa gĩkonyo na TV Margaret Woro na ta rĩu ndirikanaga gwitũ mũciĩ rĩ TV ĩyo yakĩirwo ndiro na ĩkahingĩrwo ũndũ atĩ mũngĩendire kwĩrora channel ĩngĩ mwetagĩra nginya mabanyu ime wĩra tondũ ngĩenderĩ nginya remote ndĩigĩtwo hakuhĩ na no rĩu thaa ici rĩ ũrĩa ndagĩkũra nĩ atĩrĩrĩ ciana cia thikũ ici rĩ we have exposed them too much na technology na ona ta rĩu rĩ angĩkorwo ndwendaga maingĩre parliament rĩ why in the first place I mean it is a failure of your intelligence tondũ nabatiĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ maybe parliament mena mũbango wa ku bridge fortification ya parliament na nĩ mekũingĩra okay what do we do before then proactive actions tondũ rĩu rĩ no ametĩkĩria maingĩre na no makĩingĩra kũrĩa rĩ no nginya magĩthũkangie tondũ marakiuga ici nĩ indo ciao iria mũtũra gũkũ umenye ciana ici rĩ to matwara secondary school magĩcina mathukuru to matwara university rĩ macina ma university na nĩo matongoragia mwana ũyũ arakara no nginya acine kĩndũ no acine gĩteta gĩkĩ gĩakanie mwaki nĩgetha kũgĩa thayũ arakara rĩ no nginya hahĩe kĩndũ na rĩu arerwo atĩrĩrĩ kũrĩa bunge nĩkuo kũrahĩtũkĩrio finance bill ĩrĩa ĩgũtunya aciari anyu mĩgũnda na ĩrĩa ĩgũtũma nginya investors maime nja wa bũrũri opportunities nĩ ũndũ wa kuongerera magoti mũndũ ũcio kĩngĩ gũcina ekwa gũcina parliament ĩyo nĩkĩ na arakara no nginya acine kĩndũ you cannot call them criminals mũndũ gwĩtwo Paulo rĩrĩa tũrore ũndũ ũmwe critical mũndũ gwĩtwo President William Ruto arakorirwo akĩgweta mũthenya wa ira arĩ ina round table na andĩki a mohoro nĩakorirwo akiuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ mwarega hĩtũkie finance bill ĩno rĩ ĩrarĩ ĩtware bũrũri ũyũ witũ kũndũ kũnene mũno tondũ tũtirĩ nayo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ nĩ yatũcokia thutha ta mĩaka ĩrĩ atanatigĩrwo hau arauga atĩrĩrĩ finance bill rĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩ target kũrogota mũigana wa ciringi birioni 326 gũthiĩ na mbere na kũu nĩ mbeca ta icio 326 billion but rĩu tondũ president naugire nĩ mũramĩregire rĩ thirikari yake ĩkũhinyĩrĩrio gũkomba mũigana wa ciringi trilioni 1 nĩgetha ĩkorwo ĩgĩfanda operations cia thirikari how practical is this kana ũngĩtarĩria hihi mũndũ ũrakwĩrorera atĩa na njĩra agũtaũkwo wega atĩ tondũ finance bill ĩrĩa ĩrarĩrĩizi birioni 326 nĩ yehera koguo rĩu president akũbidi kana agũbocwo gũkomba ciringi trilioni 1 hihi ũndũ ũyũ nĩ ũraingĩra na njĩra ya waragania na wĩigĩrĩrĩki hega ũndũ ũrĩa arerwo ira nĩ njuaga ĩyo na ndĩrakena mũno ndĩta mũyuthi wa Gen Z that we cannot associate truth with you and I want to demystify that niĩ njĩkĩte amani economist na wona ngĩaria ũhoro wa cia amani economist na ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ I know the last time I clearly demonstrated the issues about the housing levy niĩ rĩ
mbere thaici housing referee ni nderegagwo ciringi ciringi 3,000 niguo makoya magatwara gwe thirikari nie ngiri 3,000 icio ndigite cia kuria nyama ira ria nyama ndauga ngiri 3,000 marenga cio riri anacio kini cio riri anacio nyama pesa ici ndia anacio nyama ri ndia thiaga mundu wa nyama nake oke kwanunga ki gitunguru nake ona mbeca ici ri onake ni ona mbeca icio ahota kuriha ki igoti kumbe riria ndathiko na mbeca muhuko ri first of all go create employment mbeca icio cieherie pay slip ile yakwa cia housing referee first of all ciakiritaga employment kwi mama boga ucio ruto augaga ati ni agia guteithia na kwi mundu wa bushari so when riado mena mbeca mihuko ri they will create more employment no thikiriria onatoka igotiria ri arauga ria kiria ri andu mena mbeca mihuko ri ni me create mawira na igotiria VAT ri kiatia riongerereke so ruto ni uko akoretwo every grid na magoti ni gukoroka na mundu wa rukoroko ndahunaga no thikiriria mundu wa rukoroko ndekaga atia ndahunaga ndaiganagira ti ko ndahuna ne pekaga ndaiganagira riado mena mbeca mihuko ri yana mena mbeca mihuko ri tauni ndira mbeca muhuko thaici tau kwa na mbeca no kwa au uri kaita ni kwa mbeca no thikiriria wena mbeca no igo okire tauni wambe ukaria pizza no thikiriria kana ona mbeca muhuko mundu aya mahuko mokaga ajigo kudekera bebe kanua ri wi muhutu ni kuria no na ho agiuka gukurehera bebe kanua no thikiriria utai na mbeca murora na ritho riuru muno agecia bebe ciake utarenda kando akwata igathike iguru no ni mbeca wikite ati utari when people have more disposable in the pocket ni mother gwika atia go example we got the housing levy it is 1.5%. Then you got the yare hero ri employer ni make it budget yao ya for the human resource bakaga mwaka uyu ri kurigana mbeca ira tuonaga ri not to spend million igana rimwe kuri haruti ya wira rero to ari higo tire housing levy ri it is 1.5%. Ni ari hone employer ni kayo ne employer ri mbeca si employer ari hagari ndagata guthima no ria wa mwena uri ongewe ongerere mbeca ni andu egubuta no thikeria abuti andu niko igotire ararehira andu ri thima no riku hegotire mbeca isigituta CNSSF. I don't really think that it was that the citizens were well consulted, the views were well consulted. Employers kila mareka ri mono ore mahinyirio ni igotire ni andu mara fire na nikaraigwa for the last 1 year so many people have been fired neki ni ruto kuongerera magoti matai na mubango no thikiriria magoti ma yongerera ri mundu ahinyiririo ri ahinyagiririo cio ngi so andu ngire mabutitwo wira so what are we saying the first thing that ruto ri ambe heri kwa housing levy ni kwa kira kumigo jigua housing levy kale yo ni mutwe ndari kana ona ndona mbeca thaici hatire mbeca nyonaga hali ndu ingita kuongerera horo ngi ndemigua ngari yo ni mutwe no anyita so ndira kugatiri kuongerera magoti tikuo gutumaga bururi uthie na mbere ona nginya nyihanyihie magoti tuone mbeca nyingaingi nanyita tuone mbeca nyingaingi mbeca cio ni kuhota go spend and the negative no rikuongereka mwena uria ungi but no out of a tax he is killing everything nalikeria niko rarora kile kitu tukagamba wira na buri wacoka na thutha ukari progress wena point ya hau goda kuongerera horo wa magoti na njuge atiriri bururi wa Kenya ri magoti matukoragwo na thina wa bururi wa Kenya ni kindu etagwo spillage tondu bururi wa Kenya ingigutarira magoti maria marogotagwo every day thina wa bururi wa Kenya tukoreka magoti maingi muno for example taru mbeca iria we unyua magutari mundu ena gakari herite mo ya ciringi thaici rite mo ne mbeca cigana 180 kana 190 meke ndo ciringi 180 ndire ngari ungithie urore breakdown ya maguta macio weherie levies na tax na maundu macio mothe ma thirikari maguta ngwicio no ugurire kindu ciringi 90 per liter taru to ni tutonyaga andu akanywa mucubari sufe mo ya Guinness ukimugura ciringi 280 kindu hau magana matatu ukora almost ciringi igana ria 20 ni levies na magoti ma thirikari uguo no atiriri magoti ma Kenya korwo ni mautilizagwo efficiently kwa gutikoragwo na corruption na marima ma magoti macio kura na nikio nie da subscribe to ideologies cia mundu gwitwo Raila Amolo Odinga to nie ndakire pro Azimio na ndiconoka kuga uguo ni ndamwete kura yakwa Raila augaga atiriri
mbere ya twambitie gwiciria uria tugu tax andu even more katutangĩamba igoti rĩrĩ rĩrutagwo rĩ twambe tu demonstrate kwa bũrũri kwa andu aikari a bũrũri wa Kenya atĩ nĩ twahota gũci manage efficiently hatarĩ na spillage nanyita tarĩu ngĩthiĩ mabũrũri marĩa developed ma western countries ona mabũrũri ta ma South Africa Asian kũndũ ta Qatar kũndũ ta Saudia mabũrũri macio marenja maguta andu acio ri nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mahotaga control resources cia bũrũri ũndũ cira benefit mũraiya ri ũkoraga nĩ maheanaga kĩndũ gĩtagwo social support nĩ harĩa ũkoraga atĩ o family thĩinĩ wa bũrũri ũcio nĩ ĩkagĩrĩrwo mbeca mũico wa mweri nĩgetha merũgamĩrĩre na maũndũ marĩa basic na nĩmo Raila aragia ũhoro wayo no tondũ Africans tũtĩtweciria atĩ no kũgĩa na kĩndũ ta kĩu rĩ tũkĩona tarĩ maheni araria no Raila nĩ amenyaga atĩ magoti marĩa mothe makoretagwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mangĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hatarĩ na wĩitangĩki no mahote kũruta ndagire kuga atĩrĩrĩ tarĩu ũngĩthiĩ bũrũri ta Sweden mabũrũri ta Germany ĩkoragwo arĩ responsibility ya thirikari kũ make sure atĩ we wathiĩ thibitarĩ nĩ watreatwo mũrimũ o wothe ũtekũrĩha ona nduru ũngĩthiĩ barabara cia mabũrũri macio a Germany na Sweden na kũrĩa kũngĩ barabara icio ndũngĩkora pothole nanyita ũngĩthiĩ thukuru warĩkia gũteithĩka na mwana oyagwo nĩ thirikari immediately agathomithio primary agathomithio secondary agathomithio university atĩ mwana ũcio nginya nĩ thirikari yo yenyewe ikamenya kũrĩa akandĩkwo wĩra na rĩrĩa mwana ũcio tondũ ena gĩbandĩ rĩrĩa agakorwo atarĩ wĩra thirikari nĩ ikamwĩkagĩrĩra mbeca thĩinĩ wa account yake ya kũmũcaution na nĩkĩo ũkoraga athũngũ matukũ na shughuli ya kuown properties ta indo ta mĩgũnda na kĩ gĩothe tondũ nĩ makorwo moĩ atĩ mwana wakwa arĩkia kuoywo nĩ thirikari life yake kumania na hau it doesn't matter nĩ inheritance yakwa ngamũtigĩra kĩ na nĩ gũkoraga ithuĩ Africa tarĩu finance bill ĩno hĩndĩ ĩrahutirie ũhoro wa mĩgũnda atĩ nĩ mĩgũnda nĩ land rates hau nĩ handũ hamwe hararehire thĩna mũno tondũ aciari itũ makuaga na thĩna ũkoraga mũciari agĩthiĩ nginya na taratari no ena mũgũnda wa mirioni 30 no ndangĩendia tondũ nĩo ĩno nĩyo future ya ciana ciakwa na ciana ciakwa na ciana cia ciana ciakwa no ũngĩthiĩ mabũrũri macio ndakwĩra mahotaga kũ-utilize magoti ũrĩa kwagĩrĩire acio nĩ ũkoraga mũthũngũ akinyia mĩaka 60 ya retire aroka gũkũ Kenya akamba akarĩa ũtonga wake okahora na irĩtu aigua maica ma Kenya nĩ mamũnogia agathiĩ Tanzania kũu beach-inĩ agatũra ethambagĩra ta njĩra nĩ mũciari ũrĩkũ wĩ Kenya thaa ici ũngĩendia mũgũnda wake athiĩ akethambĩre Mombatha tondũ mũgũnda ũcio ĩyo nĩyo social support ĩrĩa mwana wake tarĩu ithuĩ mũndũ oka kũhacwo Nairobi rĩ wona gĩathũngũma narĩ ta hĩndĩ ya corona rĩ tondũ andũ nĩ matindĩkwo mũno nĩ mũtũrĩre mũndũ ahũragĩra mũciari wake thimũ akamani ndapaki indo ciothe ciakwa pick up-inĩ kila kĩndũ nĩnjũkĩte na mũtumia nĩ gũkanjũkĩte kũndũ kũrĩa America we nĩ wonire andũ magĩkĩrwo mbeca account-inĩ nĩ thirikari nyamũ ya cause inflation na njĩra nene mũno nĩ ya cause inflation no nĩ ya makuconire tondũ andũ acio yani thirikari rĩ reke njuge thirikari ya Kenya ina institutions cia control tax tondũ nĩ plans rĩ ya igoti rĩ ebati kwambĩrĩria na the government itself ĩtuĩke compliant tondũ nĩ twaruta igoti rĩ tũrarĩha igoti nĩgetha mwarĩguo atwarithie ngari ya mirioni 37 tũrarĩha igoti nĩgetha wĩkĩre mũcibi wa 600 no tũrarĩha igoti nĩgetha ni mwana wakwa athiĩ thukuru rĩ ngerwo atĩrĩrĩ tiga tũirio kũrĩ harĩ icio ingĩ cia tuition na mabuku mothe rĩ thirikari nĩ ĩkĩte atĩa nĩ ĩrũgamĩrĩire good harĩ kĩrĩa ngwendaga gũkũria nĩgetha tũke harĩ mũndũ gwĩtwo Paul mũndũ gwĩtwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta hĩndĩ ya wathani-inĩ wake rĩrĩa covid yokire harĩ ũndũ ekire pay as you earn nĩ yanyihanyihirie magoti maingĩ tukiuma gĩcunjĩ gĩa 16 tax to GDP ratio tũgĩcunjĩ gĩa 14 tax to GDP ratio President William Ruto nake ayuka na kĩoneki gĩa kuga atĩrĩrĩ by then twarĩ at 9.2 trillion in debt nĩ kuga thirĩ wa bũrũri wothe warũgamire trilioni 9.2 icio nĩ ta budget 4-5 cia bũrũri witũ wa Kenya mugĩte mũtikũrĩa na mũtikũrĩa mũcara nĩ kũrĩha tũmũrĩha icio nĩ budget 4 cia mĩaka ĩna ya gĩthirikari tugoka tũkorania atĩrĩrĩ President William Ruto nĩ okauga atĩrĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩhũrana na thĩna ũyũ rĩ reke tuongerere tax zitũ but that is very wrong reke ngĩrĩkie kĩũria kĩrĩa ũkorwo kĩnjokeria haya
kuongerera tax base yake ri kiria arekire ri handongerere namba ya andũ arĩa marihaga ri aroirio namba ya andũ arĩa marihaga magoti maya aramongerera mũrigo ũngĩ wa magoti tũroni atĩrĩrĩ isn't this a good strategy ya gũtigĩrĩra atĩ bũrũri witũ nĩ wakorwo ũgĩkũra kĩwonjoria na mind you debt thaa ici ĩrũgamĩrĩire almost 11 point something trillion. Kenya benjari ũhoro wa mathirĩ ma bũrũri wa Kenya niĩ woni wakwa rĩ na nĩkĩo ngwĩrire niĩ ndendete mũno Raila atuĩke president thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ kwanja issue ya debt Raila nĩ aragia wega mũno augaga atĩrĩrĩ mathirĩ maya tũrerwo nĩ Ruto twambe tũrĩheri tene twambe tũmaigĩre metha-inĩ twambe twĩke kĩndũ gĩtagwo debt audit ĩrĩa president arakorirwo akiuga nĩ gũkorwo kiuma in the next nĩ kũrega tondũ mĩaka ĩrĩ tũkoretwo tũgĩ-service marũni tũtoĩ twaingĩrire marũni-inĩ macio na njĩra ĩrĩkũ like the reason don't know here 252 billion ya Eurobond tarĩu ngiinũka mũciĩ rĩ mutumia wakwa ndangĩnjĩra atĩ no ririkane harĩa nduka-inĩ ya ndicũ rĩ ndĩna thirĩ wa 5,000 ndĩkũmũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũragerire ha ndicũ na nĩ marathi he ndicũ ndutire njĩra atĩ nĩarakĩara cukari na kĩ ingĩona nĩ mbeca icio nĩ mbeca cirateithirie rĩ nĩ ngũrĩha no agĩũka njĩra atĩ ndĩna thirĩ wa 5,500 nĩngũmũria atĩrĩ kaĩ ndicũ endagia mĩgũnda nanyita ũrendegere kuona atĩrĩrĩ mathirĩ maya tondũ makombirwo nĩ andũ na me telling you most of these debts nĩ debts cia kĩndũ their age nĩ kĩndũ mĩaka 7 nanyita mathirĩ maya in my opinion taru 11 trillion rĩ ũngĩthiĩ ground thaa ici thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya do we have project of equivalent magnitude like for example hĩndĩ twakaga kĩrĩa SGR rĩ gwĩci yarire gũtuĩka yarire billion 200 matatũ maita 7 ũngĩ interpolate ithabu rĩa SGR rĩ ũike proportionally na billion iria kũratuĩka nĩ billion 11 rĩ ũgũkorwo nĩ tũbatiĩ gũkorwo twakĩte SGR ĩrahũra round bũrũri wa Kenya maita matatũ ĩgĩcokerithagia no ũngĩthiĩ ground rĩ we don't have equivalent projects though nĩ kuga atĩ mbeca ici rĩ ona arĩa matũkombagĩra nĩ mamenyaga atĩ tarĩu mabengi ta IMF andũ nĩ mekwenda makome very careful na mabengi ta macio tondũ andũ acio makombagĩra bũrũri wa Africa mbeca makĩmenyaga atĩ like 70% of those funds si kwamba cirĩo nĩ anene toguo rĩ bũrũri ũcio watigwo na thirĩ no ndũnakũra anyita toguo no nĩ slavery kana nĩ neo colonization nĩ colonization ya kĩrĩu ni modern slavery anyita no tarĩu rĩ korwo Ruto nĩ mũndũ transparent na mũndũ pro citizen ni agĩcagũrwo arĩ pro citizen kũringana na woni wake aigaga atĩ mimi nitashughulikia mama mboga nitaangalia mtu ya boda boda abatie kwamba andũ a gũcokeria thirĩ these bad debts rĩ andũ a kwamba gũcikĩria mwananchi asi service rĩ sibatie kwamba kũrehwo metha-inĩ tũkorania atĩrĩrĩ thirĩ wa mbere rĩ hena billion 3 kũratuĩka cia kombirwo nĩgetha twake thoko Ruiru haya okay tugathiĩ Ruiru tukorania atĩ haha Ruiru rĩ hena thoko kana hatirĩ henayo ĩrĩkĩtwo standard iria cierĩtwo ũcio nĩ tũkũrĩha thirĩ number 2 he mbeca ici cia kombirwo billion 16 nĩgetha ci initiate project ya Kĩmorero dams haya tũgĩthiĩ Kĩmorero na Arror hena damu kana hatirĩ haya mbeca ici rĩ cia receivirwo no Rotich akĩnengerwo akĩrĩha tenda cia wĩra ũrĩkũ cia supply materials toguo rĩ kambuni ici rĩ ciacokire cigĩthiĩ kuna nĩ marĩ ene a kambuni ici nonyita tũngĩka debt audit gĩthemba kĩu rĩ no tũhote kũguũrania maũndũ tondũ ũmenye Mũkenya economic status yake is so impoverished nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ engineered poverty nĩ kuga atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda Kĩmorero damu yakwo ndikwenda Ngaranakuranu yakwo tondũ yakwo rĩ andũ arĩa mekũhota gũkũria irio na matuĩke empowered toguo ndikwenda kũmarĩhagĩra handouts makanyinĩra wanyita toguo ngasabotage project iria ciothe cingĩmakũria na nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ wacoka wamera atĩrĩrĩ o masabotage toguo na project ici ciothe o makĩrĩagwo nĩ anene rĩ wacoka wamera burden ĩno yothe rĩ wai mũrĩhe nĩ yanyu mũkũrĩha na mũkũrĩha magoti mũrengwo mĩgũnda yanyu magoti wanyita ĩyo rĩ I think it is the betrayal of the highest degree in my opinion that is tondũ ũrakuithia mũndũ burden na already status ĩrĩa arĩ pathetic status hau nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ mbeca ciakombagwo nĩgetha cimũteithie
citiarutire wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Good. Nĩ kũrekereria tũkĩra tũrekereirie by the way. Ndona mathaa mathiĩte o gũthiĩ o na njĩra ĩkĩthiĩte mũno tondũ ndona nĩ thaa igĩrĩ ĩgĩte kwĩhanga na ndagĩka 9. Tũronia atĩrĩrĩ rĩu. Solution ya maũndũ maya mothe marakorwo makĩhanĩka nĩ ĩrĩkũ? Solution ya gũkorwo tũkĩfigure out ũrĩa tũkuongerera tax base itũ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twakorwo tũkĩrogota mbeca cigũtũigana cia gwĩka kĩndũ tũgwĩta development, cia gwĩka kĩndũ tũkũ-disperse mĩcara yothe, tũgũtigĩrĩra atĩ yani bũrũri nĩ ũreran na mbeca iria ithuĩ twarogota. Mũndũ ũgwĩtwo Father mũirĩtu ya twaria nake tũruta wĩra nake etagwo Annie Njũgũna, etagwo Annie ajira kwamba muge finance bill reject. Of course finance bill gũkinyĩria hau nĩ reject. Ani kwa reject ajira ndika njuge reject ndenda kwa kigondo aja ndagwa reject ndikacokerwo iro wenda kwira Annie Njũgũna finance bill nda reject. So I think this is it this is it. Although mata kwa sababu gari tutikona thina wa kũrĩha igoti, we have no problem with paying taxes. Like mbeca cia kwenda mĩanya irahũthĩrwo okay wega noti ngaruta mbeca cia kwani ngahinyĩrĩrio ngeragwo ndĩnyitie mũthiori gacoka ngona sudi akuĩte mbeca na ngoni ũcio ũrimũ ndigwĩka atĩa ndikũruta. And I love the Gen Zs of Kenya ũngĩcokagia kĩrĩa kĩgitũ because we have made peace with who we are and the situation that we are now. Tũkĩgiria ambunge makaruta mbeca makanitha-inĩ rĩ nĩtũĩ matiya makaruta makanitha no karuga atĩrĩrĩ ona waiya arĩa wĩika, we don't want this opulence that you are showing us off. We don't want this, you know, we want morality in this place So the first thing is iki advice mũtongoria wa bũrũri avoid, first of all avoid out corruption tondũ wa mbere tũtiga kũruta mbeca tũkũgũra cia thikũrĩ kũrĩyo tarĩu rĩ eje mũcara wa sudi mũtongoria wĩtwo sudi rĩ kana megwĩtwo akũrũria ndikwenda kuga gathia ici cigwĩtwo akũrũria ndikwenda kuga gathia no kuga atongoria aingĩ mũrona rĩ marego milioni ĩmwe makenya kilo 700 no kwa nĩ athiĩ aruta milioni 20 kumbe ũcio nĩ mũcara wakwa mĩaka 10 ngoria atĩrĩrĩ we ũkũruta wĩra kwa mũthingi no ũrĩa mũcara waku ũthĩ harambĩ ũrute mũcara ũrĩhagwo ciringi 1,000 ũthĩ harambĩ ũrute mũcara wa 2,200 nĩ kũmaanisha nĩ kũiya wiyĩte ndũngĩruta mũcara mũnene gũkĩra gĩtĩ kĩrĩa wakũheire. Rĩu ndingĩthiĩ handũ ndute mbeca kana thiĩ kanitha ndute taithia okorwo ndĩho 1,000 ndingĩthiĩ kanitha ndute taithia 2,200. So they are clearly showing us off that nĩ kũiya maiyĩte. So the first thing the best way we can deal with this situation is nĩ kũgĩa na mbeũ njĩthĩ arĩa tũtikamakinyithie thĩ. And the first thing what happened on Tuesday, political landscape ya Kenya nĩ yakate nĩ yacenjia. Tũkĩingĩra ndebe-inĩ tũraingĩra rĩ tũthuri andũ mena kĩ mena mũtwe. Tau nĩ ngwĩra mũrata wakwa gwĩtwo Coro nĩ gwetha gĩtĩ gĩa ndĩreciria gwetha gĩtĩ kĩrĩa tigũcia ndĩreciria tigĩrĩ itarĩ ndĩreciria gwetha gĩtĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya rũgongo na arĩa moka tũcindane nao rĩ arĩa moka harĩa tũcindane nao rĩ arĩa matikarora ũrĩa hana na matikarora ũrĩa hana. People should listen to us carefully mamenye nũ marathura because if we mess it at the ballot we have messed up with the life in the next 5 years. President Abe avoid corruption. The other thing, let's hold our leaders accountable. The other thing, let's look for the authentic leaders. Let's look for leaders whose success have been organic. Ndĩrĩ mweta rũkũrĩa mũnora wa Nyĩrĩ twana mũtongoria wetagwo Mũtahiga wanaga na twana mũtongoria ũngĩ wetagwo Wangũkũ andũ a Nyĩrĩ ndiĩ kũringa maringĩire iroge ndiraiga Mũtahiga akĩrĩ mũru rĩ no Wangũkũ ena kambuni ciake ete kahũa gake gatinyiwa goro gatinyiwa kahũa gake arekonyorera kahũa gake wega no mara Wangũkũ na mara Kahiga ndiko Kahiga arĩ mũru no kwa nĩ ndathuraga Nyĩrĩ ingĩhete mũndũ gwĩtwo Wangũkũ to Wangũkũ nĩ ndĩro I can be able to see success no ta mũndũ wa America kwa mũndũ gwĩtwo Biden na mũndũ gwĩtwo Trump ona kwa andũ maugĩte Trump arĩa maugĩte Trump ro maramũcokia because Trump nĩ to he has run his company successfully. Sabe tũrore history ya tongoria akorwo mũndũ na mĩaka 15 nĩ kĩwĩkĩte mũtigathure mũndũ na mĩaka 15 ona mũkawandaria njĩra ndaraiga ona kĩoro no ni no maga kaũndũ atĩ ndarĩkirie thukuru no makĩhe chance rĩ no mũndũ kinyĩtie mĩaka 30 mĩaka 40 mũndũ tena kaũndũ gake organic kĩte. Let's look for leaders tondũ moka wayo mana merĩ rĩu gũtwaya mũtu ũcio tarĩu kũrĩa gwitũ kũrũria atahia mũtu kilo 2 hata ya mũtu kilo 2 na ti kilo 2 nĩ kilo wa bagiti kilo 2 na kama magana merĩ mũgũra matigĩa gũria thukuru kama magũreki. We made the wrong decision for now na ngoja tuthomete. Let's focus on civic education and mathomithio na rĩu rĩ the back guys at the citizens the voters they have the mandate power ona katiba nĩ ugire the power belongs to who? To the people. We are the people. If you make the right decision na make the right decision
on my guy you know they fumble, we follow them. That's the way forward. Good. Mudogo to solo. Toro ni atiriri. Now, what's the solution forward? Nito andamana, ari maundu mamwe tokoro tukihingirio. Bado schedule ya maandamano no yukuragithie na mbere na magithie na mbere na gutabania guku bururi-ini. Solution ni ya gukorwo tukirugamia maundu mena toke into consensus na turi in harmony ni uriku. Undu mwe jambe njuge atiriri. No nyende gucokeria president witu ngatho ni undu wa kuona amikete U-turn. Character mo ya mutongoria ri ni guthikiriria andu na ukamba kwihe space ya kwamba kuinterrogate kana undu ucio marauga ri kana ura make sense. Na up to this match I think the president has shown enough remorse na enough considerations cia gukorwo akiuga ni ekwenda kugia na national dialogue nigetha athiririe maoni ma kila mundu. I think he is now very convinced at the adama koleto moke advice ri maybe at one point mamu advice it wrongly na willing to correct that mistake maybe for the purpose of ensuring cohesion and peace and harmony in our country. Todo thayo ni kindu kigoro muno na ri andu maragucania ri ni kuonekana maundu maingi ta no ni kwina andu marakuire, kwina andu marai na kwi mundu rai na mwana umwe aratigwo ru no agicokire gwetha mwana ungi. Ura ndiga ni atiriri, there is a lot that needs to be done, especially by the leaders that we have. No nyende kuongerera uria Rigathi araugire ira. Araugire atongoria tutige kuonia andu matahiko. Nekei tutige ku display opulence na kindu gitagwo extravagance. Ono kwenda arathi monaga kari kega ri ndiga ukarehe social media. Taru dirikana mundu etagwo Micoki na ni mundu billionaire, ono tonga wa Micoki ndika no uthire. Mundu ucio rimwe ni athiaga akonanio TV-ini ena thogithi ena irima. Tondu athuri acio niho ngugweteire ndakwira andu acio mari andu mahetwo nginya kirira ni athuri. Ona miario no turona ikiario social media ati MP mugima no etane kiga kia mwiri na rucio acoke kanitha na rucio acokete atumia mahe mitu. Ugo ni kwania mundu ucio wa mbere ndai na kirira hetwo gia athuri tondu athuri ni mangi muthomeire makamwira athuri matiekaga mundu ta anyita. Togo I think the first step ni kindu itagwo nation healing na njira ya riri atongoria ri mambie kuonania tariu he mubunge uyu ngi nake wira wake arahuragwo mbica aigerire mamirioni ma mbeca metha-ini ari singanga ndikwara kumugweta no wake mugweta no nditire ndake mugweta na ni mahitia muno kuigira mbeca metha-ini. Hena mundu arikire university miaka 5 he kimwana kiu njugire kiahurirwo rithathi ahurirwo rithathi igiri aragia thibitari-ini akorio ni kire gitumite thie maandamano ri ti tondu ati ndarwagira ruriri rwitu rwa Gikuyu kana ruriri rwitu rwa Ikamba. Ni ndathiite maandamano tondu ndarikire university 5 years ago na nginya muthu uyu ni ndiri ndona wira. Mundu ucio akauga ni ona kone kunjura manjuragire that could have even be better for me tondu ni ndete mwihoko na muturire. Ni ndenda kuona atongoria ona MP maya ri ni mathii macoke macinani na matige maundu maya ma kuheana mitu. Tariu MP witu ni njonokete muno gukorwo ati aroka gwitu gicagia kaheana mitu. In Gatundu North there is no feeding crisis. There is no feeding crisis in Gatundu North. Ati intervention ya MP ati agia kuheana mutu kwina andu mauko ne ngaragu. Ni kuma ria ndaciarirwo nginya umuthi uyu ni ndindaigwa Gatundu North mundu ukuite ne ngaragu. Togo turabatara atongoria mambie gwita Gen Z aya mambie gwita andu aya makamoria atiriri what can we do for you. Ni ati atungika tariu ko ni ICT hubs ni ati atungihota kurora uria ciana ici ciko basingire ku tondu menye muwithi uyu ri tondu ni ingi muno ri na me idol ri na me TikTok-ini ri me X-ini ri me kuria kungiri na ni marano mundu maria mothe ureka ukimonagia matahiko social media-ini ri andu acio no guthina urathi na mbere na kumarakaria instead ya kumanacha instead ya gukorwo we mentor na gukorwo a good role model for them ruma magia uthu nawe wanyita na the next thing most malia nao ona no mahure nginya ngari yaku na mahiga good wanyita togo I think the responsibility that twende other ici ni atongoria rethink taru ige kuhe wira ri uhatagira gwakwa ri ndungiuka
uthambagie nima to ni ndakuhata no bati kuruta wira ni ule ndakwira wike atia urute my MP maya mothe ona make display opulence thini wa social media ri ithe ni twa maheira wira na kindu kimwe twa maheira wira mekeri ni kindu etagwo representation representation ni kuatiriri views sisi tuli othi kwamba ukama sinani nanyita woka masina lyo koneka to no thiri thondeka baraza o every word ukaiga atiriri andu amangu adiri tugacemania handu fulani tuikare thi are mako matare wira are mako me available ndimathomere finance bill wega kahora na mutaratara ndimere hani ho tuguteithikira hani ho tuguteithikira haha ri no hena contentious issues hani ho tungithie twa med no anyita na twagya na ka dialogue on president ni aregwire the only problem ho thini wa finance bill one of the major problem ni communication anita ona university wathie kindu kia mbere ufundithio ndi communication skills tondu nyamu ino korwo andu abunge aitu matiokire na muyagurio na mwitio na guturuma magitwita macukura moke matufundithio uhoro wa finance bill o kahora mathaa macio mona maguthie irabu kunywa mabathi uko magispend mathaa macio makeinteract na ithuĩ nĩgetha tukamera atirĩrĩ haya na nĩma finance bill nene nĩratũteithagia ĩ tondũ nĩma nĩtũngĩrakĩirwo thoko nĩma nĩtũngĩrakĩirwo ndĩri ya iria nĩtũngĩrakĩirwo maũndũ fulani na nĩma tũkona atĩ na nĩma MP witũ ĩ wĩna ngoro njega mũno na ũguo ũratwerethera rĩ nĩtwakena mũno na nginya tũrĩa kũrathimĩte ona ndũgatũhe mũtu na ndũgatũhe ona kĩ thimũ ĩtũkie finance bill ĩyo nĩgetha ithuĩ tuone thoko no rĩu eko MP aramba aoka kamũruma akĩmwĩra ndavotire yes mũgwĩka atĩa endeni mũkufe kama ni kukufa mnakufa endeni mũkufe alafu akaiga au majenzi waambiwe sisi ni millennials and we don't give a shit no you see that is not how you address a nation come with diligence nado nimegũthikĩrĩria na mũcokanĩrie mwĩrane atirĩrĩ nĩ mai nyamu ĩno rĩ thiwĩre president atirĩrĩ haha agĩthia cenjie horo wa mĩgũnda rĩ tũtikwenda horo wa mĩgũnda thaa ici no rĩrĩa social support yakorwo ĩ efficient thĩinĩ wa bũrũri rĩ twage bata wa inheritance rĩ hĩndĩ ĩyo naĩ karenda gũcenjia horo wa mĩgũnda no acenjie good mũndũ gwitũ Paulo tũkĩrĩkĩrĩria what is the solution ĩrĩ haya maũndũ maya mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ tuona atĩ nĩ hĩndĩ rĩu democracy ĩrakũra naonania atĩ democracy ĩgũkũra it's very bitter hihi nĩ hatũgũkinya atĩ tuone rĩu bũrũri-inĩ wa stabilize nĩkĩ mũrenda gĩkĩke nĩgetha tũtigĩrĩre tuona atĩrĩrĩ rĩu bũrũri-inĩ wa horera na nĩ twambia gũthiĩ na mbere twĩ mwario ũmwe twĩ ta bũrũri ũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha ũkũhe kanya ga kũgeithania no nginya ngũhe kanya ga kũgeithania theci yakwa I think niĩ mũtongoria ndahete gĩtĩo nĩ mũtongoria gwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ akabanjari niĩ njaragia ũrĩa kũrĩ ngwenda kũhũra mũhũre niĩ ndiĩhithaga ona nditigĩrwo ndĩ na kĩrathi kĩrĩa ingĩtiganĩra niĩ na ndirĩ ciana ingĩtiga igĩteceka njiga atĩrĩrĩ mũgathe gwĩtwo Kĩbakĩ rĩ he was a man and a half arĩ mũthuri na nuthu na nĩkĩo wonaga bũrũri ũyũ ona agĩtiga mathirĩ arĩ na capacity ya gũkomba no ndekire atĩa ndakombire nĩkwenda kaba bade nĩ bũrũri witũ na magoti mũndũ gwĩtwo tiga rigathi yarĩ horo wa Uhuru mũndũ gwĩtwo Uhuru mbeca iria akombire mbeca rĩu korwo mbeca iria Uhuru akombete rĩ nĩkũmaanisha he mĩaka ĩrĩ Uhuru angĩathanire tũtakũruta igoti ona rĩrĩkũ tũtakũruta igoti he mbeca cia mĩaka ĩrĩ Uhuru ĩkire atĩa akombire mbeca ingĩathanire bũrũri ũyũ mĩaka ĩrĩ tũtakũhe magoti waumĩra ũguo barabara nĩ arona ciringi tiririoni 11 wĩtĩkia andũ nĩ gũtũkua matukuaga wana why do you see 11 trillion wajũrĩ kĩũria kĩega mũno he ũndũ Kĩbakĩ augire akiuga atĩrĩrĩ democracy cannot operate in absence of tolerance but we must tolerate each other atĩ niĩ ndĩra mũmbunge wakwa ndienda finance bill rĩ athikĩrĩrie tondũ niĩ nĩ ndĩhaga kĩ tondũ igoti tũrĩhaga ithuĩ the national cake tũchangaga ithuothe so it's just a matter of tolerance tuthikiririe ruto nitamuthikiririe muno aituhenia ikuhenia tuhenetie mutukanoga nathikiririe akauga ki fataiza yari horo ayo ni fataiza gutari ni fataiza undu wa mbere njuge haha aiko muto wa buri every seriously we could not be seeing the likes of musical and tuli magire koma inukite nathikiriria the likes of musical and tuli magire koma kitete mainukite ate fataiza eroya twekero mahiga twekero BBC ya mahiga na bado minister wa urimi ari ogiteine it is very wrong nathikiriria
woka nie huthu ndiatete ona Moses Kuria yari ministry ni atrade ri he ruto iguaga ngahoro wa maguta gutire ona Moses Kuria ri ainokire nyina no thikiriria kwa imwe ainokire nyina we bring fresh mind you know we don't need to tolerate people when they are doing the wrong thing but we need to be tolerant to tolerate our views na Ruto agituka akwaria ma agituka icon akwaria ma gwire ma people have no problem but me I will just request that we embrace dialogue and be tolerant to each other because democracy cannot operate in absence of tolerance. We must tolerate each other. Tutikaniria ona komuto kwa fulori thire tanita muthenya wa Thursday tutikathe ure kibu tukamuthikiria tumwe turenda atia turenda gututhikiria nigo tukamukora huwa koma State House. Good. But as far as Thursday is there nitukaingira tuthikiria mutogo wa fulori arauga tumukoso gututhikiria ri tumukora kuwa koma kana kuwa koma ni kuri huko ikomwana kuguthi no thingoro ciuraga twara uthimani maturathi kuo mundu wito Soro ugira ndwere horo tukirekereria ndereti no coke hutiririe horo wigia atiriri president netanite geikaro na andu ya magwito Gen Z kana ithwe mbeũ njĩthĩ hihi hena bata wa guthura andu magathi matu represent kana tundu ni ndereti ikoretwo kata close andu ingi makorania atiriri hihi ndungicagura andu mathi matwariririe ri andu acio maguthie maguru tugacoka tukorania atiriri tuikara turi ithuo thi uguo ri tukuhota guikara atia thi twaranirie nyambe njuge atiriri President William Ruto ti hindi ambiriria guikara thiini wa bururi wa Kenya ni mundu ina history njiganu muno gukorwo MP miaka 15 acoka aratuika deputy president miaka 10 yani miaka 25 ya leadership. On top of that ana Dr. David D advisors ake. So I think this man ti mundu wina inadequacy ya knowledge na intelligence ya kiria bururi ungikorwo ugifatara. He has enough experience ya gukorwo akimenya atiriri even without calling the Gen Zs for a meeting. He knows what he's supposed to do. Na no Gen Z marauga atiriri okay na nyambe njogrie Gen Z gatho no ro itumi ciganona. Number 1 Gen Z ri matire na atongoria guti andu marari ha Gen Z ni kindu organic ugo ni kuga ati ni andu maria na atiriri rucio tumire iyi to twareka kumira bururi witu wa Kenya ni guthira urathira gwetwo ni mahuru na mahiti na andu matari thana ithwi. Number 2 Gen Z de na kabira atire handu andu othe makianda mana Nairobi atire handu igwira makironia ate we ni Mjaruo we ni Mkikuyu. Number 3 Gen Z ni andu mena bata wa bururi wao niki hindi ya maandamana Nairobi ri kungiagire mundu urageria kufunja kana guthukia kindu kia mundu ni mamunyitaga makamu discipline togo ati yuthi mena uru na bururi wao ne yuthi magiriria bururi wina prosperity, tranquility, peace, harmony modo maria mothe mega ungi admire in a state manyita na riu andu aya ri in my opinion I don't think Ruto abati gukorwo agita Gen Z ma negotiate kindu onaki tondu omariga atiriri matienda negotiation turenda actions ugu niku atiri we ta president thire na advisors yaku ria uhuthagira ire na intelligence team yaku thi mwikare thi you know what you are supposed to do taru gori atiriri mwana wako age complain matiraria wega balance diet ri marivote mena mutumia waku ri ukimeta mu negotiate. You know you are the father. You are the father. You are supposed to know adwaya ale nigefeti grade manengera gitari kiiga na Gen Z ri kosi cio theri ni mandikite cio ni documented wega makera president kindu kia mbere uhoro wa atumia anyu gwakirwo nyumba na andu cio the wambe weherie. Number 2 my MP uhoro wa uthi harambe na ndake na muno ni undu Sudi we mwenyewe araugire wenda gucoka guthiaga harambe ni itakiwe kana tondu Ruto ni akihinga mikiha ya mbeca kana ni harakionire Ruto ndeko na mbeca cia guthii ukihera harambe arakiamba ukithindo harambe kana gwithoma aragithomire uria Gen Z maraugire. Gen Z maundu maria mothe marenda president eke even without meeting any of them me social media you know this thing dire muko-ini wa mundu ati ugwita andu igana rimwe moke na au niho bururi wambagia ru kura na korwo Ruto no ende guteithika ithe gutire na platform ta X ni athie taru Thursday, athie online I interact now. In fact Gen Z maragire atiriri
ithuĩ Gen Z tũtirĩ mũtongoria no korwo ũkwenda gũcemania na ithuĩ tũcemanie nawe Kasarani Stadium tũingĩre thĩ ithuothe tũikare thĩ gũkũ kwĩna andũ manengera microphone makauga wewe president rĩ waigire nĩ ũgacugurĩkĩra mama mboga tatuonie nĩ mama mboga ũrĩ kwaimire gĩbanda-inĩ thaa ici acapraga mboga State House yeah sure tatuonie nĩ boda boda ũrĩ kwaimire nduthi-inĩ thaa ici ena taxi ciake Nairobi wanyita tondũ waigĩte nĩ ũkapunguza gharama ya maisha rĩ could it be unapunguza maisha yenyewe wewe maisha yenyewe upunguza maisha yenyewe kwa atiri unale wika miaka 60 kala vote wewe dije kuona magoti wewe kola uonagia ndio weka atia ukitwira ate within 6 months utaleta motorbike ambayo inatumia stima runi ngegigwa mundu igate ati hapana tu kusema motorbike ambayo inatumia stima tulisema motorbike ambayo inakimbia kama stima Bibo ndo tabaya yale nubo Gen matarenda ko no nonsense icio in fact ona we kuga tenera usemania na icio ni nonsense kurio tondu ni moyo we ndo okay njuge atiriri jokerie muikari wa Gatundu North ikatho inyu muikarite mwe online inyu muguteragira na ni tugucenjia Gatundu North twe serious Gatundu North tugutigocoka ukaga atongoria akumihura itheru ithuĩ twe stakeholders a Gatundu North tani ndirario uguo nde haha mami tu ni landlord thiini wa Gatundu North na no ende gukuria property yake no tha ndangihota kumikuria tau nie mami tu aturaga njiraga nduthi wethe uri ugikuria property no ngamwira nie property no ngenengere milioni 100 uguo iri tha ndingimikuria ingithie kuruta ngoigwa kana kuruta taruiro kana njunja nie thie ngure plot ku njeke project yakwa nako tondu Gatundu North tha ici agikorwo atongoria ria twi nao andu aguka gwiciria uria mekumecenjia improve ni kumithekerera makimetaga village constituency akiuga ni constituency ya Machokora it is so bad andu mokirire tene magutindike wa gitu kiu meta ayuthi in fact mundu ucio MP witu a large number of people arama musaguria ni ayuthi makihopa atiri tondu twagia na mobunge mo yuthire number 1 70% of the tenders nicireheagwo ayuthi nigetha makahota ku empower tondu twina cege tunginyitana ri twiro to supply mahiga mandaru ri no tro mo supply mahiga no ni dige supply mahiga toke dike maundu ma technology no ni example drakeheana no ru ungithie taru wikarie committee ya MP witu thi umoria atiriri tenda iria ciothe mwana heana guku Gatundu North ri cihetwo matingihota gukwira wanyita tugicagura MP mo yuthi nigetha equip computer labs nigetha tuge na digital space na digital opportunities thaisi ri tathi Gatundu North ojene ni muithire ko umuthi utonyire thiini wa computer lab learn a new skill kana exploit opportunity aigiria mbeca it is so unfortunate na ni ri munenjeragia horo wa Gatundu North ngigwa kaingirira maithori ta hindi ndironire atumia makihakwo na mutu wa ngima just imagine na ni ndariria atumia cio ndamera uguo murahakwo na mutu wa ngima airetu anyu airetu athaka maririkagia university agathoma mathabu maingi muno mathabu ma university ni thomete university ungithoma calculus 1 na calculus 2 ithabu ria calculus no riambiririe board ino itherio rihandikwo board ingi ithabu ria rirathira muno cio athome miaka 6 oke apack how oja mwiritu ucio ne muthaka atuika hopeless imwana cia nduthi icio cia gicagi cia kinya stadi 8 nicio cikumuciarithia wakora mwiritu wina certificate cia hinya muno no ena ciana igire apakete hau nja neo feature area atongoria aria twina otha ici marenda tuingire feature ya beggars feature ya andu mataramenya kuria marorete it is so unfortunate no jire MP wa guto mucie please Gatundu North we don't have any feeding problem in Gatundu North all what we want ni sustainable projects ira zige create numerous projects nigetha future ya Gatundu North tukaiga atiriri kururia ni okire agika project ino na nemo project ino ni hete opportunities ayuthi ta 200 na ayuthi amatweka empowered ri mathi makagurira aciari ao indo taru ni thia ari mwegeka shopping muci ya muci ona shopping ne jika ona 10,000 na ngathi katwarira mami itu wanyita no ri ayuthi okimonia aciari ao ne beggars azoke ayuthi ningi monia ati na nyumo kamutwike beggars taru ona rimwe Gatundu North ri ari twendete gukunda kamucubari ni ona ndikire bago ni kunywa irabu cia Gatundu North tondu ugitonya kirabu ri
andu ao ne andu makwira atiri haya ni coro thi haria unengerwo micuba iri ni nguriha ukora mundu akwira wima ngurira gikombe kimwe ngurira kindu rikia mundu gutoso ugira andu eri atatu horo kwenda kuithia keritu etagwo Wados ke haria na ne kairetu tuteithanitie nako muno twiko tugi champion maundu megie development geithie andu othe Agatundo aria matwirorera twambitio na Ngugi wa Mang'u, Ngugi wa Gĩcia othe na Sasha Sara na kanda gwitwo Joe acio othe ndamugeithia muno na tuthii na mbere na kuruira ihoto cia aikari a Gatundo. Asante sana mundu witwo Paulo tugite wega turekireirie wega biu renda ugeithie muroreri wa kuria kundu gwitwo Gatundo nuko ni gukorwo gera gitiko ukimwenderie mwihoko no ukorwo kigeithia andu aria tunigetha tukorwo tukirekio tabarĩra itu muthenya wa mwana atiriri ngwario rina kiha kingi muno na njira aikari a Gatundo no thi atiriri mbura ihaga igikia twathurire kururia twina mwihoko mwingi muno nake no mathaa ici kururia mite kiraro nake mira itondu athoketie ritwa ria Gatundo no thi na agathukia riake twathurire kururia thaa ici ona tiguo ndakame kiraro ringi riu amite kiraro nake mira o kundu kuothe kururia rathi gutie mundu toi kururia ranunga mairi nguga atiriri kana withdraw statement yo tondu wona kuga atiriri ucio ti mutongoria witu ni tumwendete diko withdraw ona mogejita diko iyo diko withdraw ona mogejita atiriri you know atiriri kururia ri tamusagurire ena budget ya milioni 100 handu hothe budget ya milioni 100 eke maendeleo eganithia na muri areganithia na ngari cia korwo ku Nairobi ngari cia na nitu ucio kiwira wa moko make ucio tutigiria Bahati na Pluto Bahati na Pluto na Tubiri acio ni amathai na budget ya kuina ni acio no meka crowd chase but imagine mutongoria kariba ya kururia agika he just using operation hado hothe ndathira hito cia basari tigati ni ngurugama Gatundo no ndirarugama kia MP na jiga atiriri ni kindu kitakarĩtie ni mwenyewe kindu kitakarĩtie ndathurire kururia ni kururia kwa ndamuheire tondu ndamwitigetie muno na nguga ngimurora ndonaga hana muthikabu arugamite kigongona giake ungidacenjie ha nigetha thaisi uthio wake ucio wa mburi hugitu guti undu angicenjia ucio tumuikeirie moko na tumwithambite ona ndioria kana Gatundo no thi ni kuri kiama kiama athuria cio moke mararia muthogoria gitokururia andu turagerera Gatundo ya rugongo ta imagine karumana athoka mutukiro igiri mutu akana mutukiro igiri kuhani atumia gwitu ngiga atiriri ndio na uyu aikari a Gatundo ya rugongo ni kwenda kiugite mukahe but I'm very serious and I'm going to change ni uri akaingira ndikaingira hana muhunjia njoke ndani ya miaka omwe hana mburi huhitu I'll stand with my words ngethia ndothe akuria gwitu makohokoho onongera haya njugaga ni ndi waitura yetagwo makohokoho mwena wa Githobokoni ngikoitha baitu munjari wetagwo Njoki ngethia brother cia mwana ciakwa na ngethia mwana wakwa muno wetagwo Waititu ni mwana wa kururia na nindageretie kumwaria ngamwirageria kwaria kururia ni PA wa mubunge wa kuria Marago na ninge muthenya ngituka nake haha na njira ni arerorera na njira ndo Gatundo no thire turugame and the best thing we have now what we have now is our mouth and let's use the mouth that God has given us ni njuga ndo Gatundo no thikaga mwe murathi no tuthikiriria na hena andu itanageithia hena group ndena haha ya emergency Gatundo North magire mageithia matumire ngeithi Gen Z aya ari ni andu mangenetio muno tondu muthenya wa Monday ni twarurunganire ni ndari mwite ni DCI no ke siasa ne sikinya handu andu makambia kuhuthira itengo cia thirikari nigetha ma intimidate andu aria angi na Gen Z acio ria ndamerio ni ndi mwite ni DCI ni manyumagaririe na ni gwagithire haya timu ino ya reincarnated Mau of Gatundo North andu amarangenia muno mareta reincarnated Mau of Gatundo North aya matine ithako na maranjirire to mount an impeachment process MP witu ni to komu impeach no tumuhe time abe ere kana ne kwamba ku reconsider maundu maria turenda eke megi ayuthi na hena umwereta Michael Chege Muiruri
na Voke Creations Anthony nä ingä må no ä group ä no ä na andå makĩria ma 1,000 magencies agatå north na ndä macokerie ngatho må no maita reincarnated na bagara na mutha bagara twakuona ä andå å rä a å renda wä yarie tani wari wä andå å rä a tene bagara twakuona so ado group ya mometa mau reincarnated ya kore reincarnated Gen-Zs irika imono group ya kuri ndagere kia megetano rĩu hau nĩho ngũkorwo ngĩtihĩra tabarĩra ya kũrũnga igĩrĩ hwainĩ wa ũmũthĩ ngagũcemania kũrĩ Mũrũrũ Mũthingi TV nĩ gwĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ kũmũrĩa tũkĩambia tabarĩra na nginya hihi tũgĩũka kũmĩtiriha ngwĩraga hĩndĩ ciothe gũcira kana kwaranĩria ti gũtua cira kwaranĩria ti gũtua cira na hĩndĩ ciothe nyũmba nini ĩkoragwo ĩgĩcira nyũmba nini ĩciraga ũtukũ ngatho cia mwanya kũrĩ inyuothe ngĩkorwo ngĩmwendithĩria mweri mwerũ kĩrĩ na umithio ũmũthĩ nĩ tarĩki 1 mweri wa Julai nĩ mwaka wa 2024 na Ngai wa muoyo nyũmba ya mũmbi kuma kũrĩa mĩtambũrũka ya Nyandarua nginyagia kũrĩa kũndũ gwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩa Mbirũiro ũndũ mũna nginya kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga kĩrĩma gũkumia na Ngai wa muoyo akĩmũrathime na akorwo akĩrangĩra ũtonga wa moko manyu nĩ ngwendithĩria ũtukũ mwega yakwa njĩtagwo Maina wa Mũceni nawe nĩ tũkorwo tũkĩrĩganwo bye bye